giakwa we kirathimo giaku we niamu kirathimo giaku Ngai nakwa nikinjiganite atia yeni ngakunyita ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Nyeri haha tukite hetagwo Misha no muno makiria uria tuhoi hetagwo Wambogo ATC ugithie na njira eno ya kuingira Nyeri gutire mundu utahoi haha na muno makiria arimi ngagucokeria ngatho we wanatwandikira wanatwira Kimiti kuria nikuo tuthomeire horo wigie urimi wakinyanio ni horo wigie urimi wa mboga matharu gukinyanio horo wigie spinach kuri maginya broccoli na indo iria ingi greenhouse ire twacithomera kuu riu reke ngwire githomo giki gikoragwo giguka gukuhingura maitho gukuhota guthuthomithia na to uguo gutigirira ati hathina kari urari nako riu no ahota gucemania na mutaramu ahota gugutwara ikinya gwa ikinya ona ningi tukahota kumenya atiriri hihi ni mbegu iriku cirakorwo cigika wega na reke ngwire undu umwe wa bata nore wagirwo ko kimenya guku tutikuranaga ati kwina ndi uria kuru anini guku tunyitagera turi ithuothe tondu tietinda haha cai na karara reke tuingire ku tucemania na principal atwire atiriri ndeto eno ikoragwo ihana ati yambiriirie ri na ikoretwo igiteithiriria arimi na njira iriku hakiri undu ngituganire hamwe twaririe ati ihoya riakwa kirathimo na mukirathimo giakwa Ngai wakwa nikinjiganite ukatugathome. Jambo habari zenu? Mzuri sana. Kama ndio mwiroreri alio mucie nigetha tumenye. Niko salama. Na ndakena nigucemania nawe. Karibu sana. Leo mutiko kiherutha jarie nake ndagika igiri. Eni, asante sana. Ukuhiririo haha. Ngenda wambe ugeithie mwiroreri na utunyitie ogeni thiini wa Wambogo ATC. Mwiroreri we ndakugeithia na ndakunyita ogeni thiini wa Wambogo Agricultural Training Center. Yes. Hali twajetago David Kanyi wa Kariuki. Okay. Na ngoragwo the principal wa Wambogo Agricultural Training Center. Very good. Wambogo Agricultural Training Center igitwo iri cukuru ya guthomithia arimi niguo na tukoragwo tuli under the county government of Nyeri. Okay. Department ni ya agriculture. No wira witu ria munene tukira maundu maria bothe tukaga gwika ni guthomithia murimi ahote kunyita mbinu njeru cia urimi. Very nice. Riciria riri rianyu rioka riatuika ati ni tukugia na demo farms iria arimi mariukaga makeyonera uria indo cirakorwo cigikura ino twende kurimenya ria umire ku na rikoretwo rigiteithia murimi na njira iriku. Reke tuge riciria riri ni ria tene tondu uhoro wa guharia githomo ta giki wambiririe o mwaka wa 2004 ko twina miaka mingi hakuhi miaka riu kibao tukoretwo tugika undu uyu o mwaka tigo hindi ria kwake na uhoro wa covid tondu ni tuge uhoro wa urimi tuli ithuĩ andu a thirikari tutingiwa ati no ithuĩ turathomithia arimi ni tuge uhoro wa pluralistic agriculture kunyitanira andu aria othe makoragwo magithomithia murimi kana makinyita ataramu ona private sector makambuni mwanya ni mahotaga kunyitanira na thirikari nigetha mahote gukinyeria ndumiriri koguo tukona tuhingurite murango uguo tukahota kunyitanira na washikadao tugathondeka githomo giki na koguo gikoragwo o mwaka Julai. Hihi kwina arimi aria tungiuga mundu ni aregunira guka guthoma na guka arikia guthoma agathie kwambiriria undu uyu thiini wa migunda yake. Arimi ni ingi muno mateithikite na nitwonaga uguo tondu kuri macokagira na nituhuragirwo nginya thimu ni arimi na nginya na kuria macinani ni ugukora wachikadao aria mokite githomo giki arumi magika follow up akoni uria mathomire makahura thimu na muno makiria ona hindi ino ya githomo tungirora arimi aingi mainukaga mena ka paper bag magurite kindu koguo technology iria cioka ikoragwo tukionania guku ni ikinyagira arimi mucie. Nindona mwina timu nene muno iria irathiururuka ikiroraga uria mboga cihana uria mbembe cihana ona ningi magithiururuka mugundo hitu tatenderaririe niki mukuroraga tukiambiriria na washikadao acio tukorwo na mucemanio wa kuhariria mathomo maya o mweri rita rimwe na ni hagikoragwo na group ino wakikora ni tumitaga secretariat ka group kanini gaguhota kwaraniria na kurora tumaundu turia tondu guthondeka githomo giki ni habataire meciria maingi gucokaniriria nigetha githomo giki kiumire tutingiuga ati ni Wambogo iki tutingiuga ni washikadao meo iki no tunyitanite uguo tukiteithirio nginya ni county government of Nyeri tukona ni twahota utoria kuri na mimera iria muhandite iria mukugite murimi yoka ni akahota kwiyonera ona ningi to uguo ni njui kwina nginya kindu gigwitwo ng'ombe mburi kana ona indo iria cikorwo cikionanio hihi tutaririe niki na kitureterera gukorwo tukiona ni mithemba mingi ta ni tuona mboga kwina nyanya kwina gojeti
na nginya mboga iria ciũkĩte sukuma siku, tugacoka ningĩ mbembe, ugakora hakuhĩ kambuni iria ciĩ gatũ ciothe cia mbembe ciĩ gũkũ, na akorwo harĩ mbembe ĩroka thĩinĩ wa thoko nĩ makoragwo makĩmĩrehe ta gũkũ. Tugacoka mwena wa mahiũ, nĩ tũkoragwo na ũhoro wa ng'ombe, kwĩna ngũkũ, andũ a irio cia ngũkũ, ũhoro wa kũburundi ngũkũ, tugacoka ningĩ agricultural machineries, chaff cutter, indo cia kĩrĩa cia ũrĩmi. Tugacoka ningĩ mwena wa financial institutions, kwĩ bengi tofauti nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro wa products, tondũ na ithuĩ tũtingĩhota kũrĩma tutarĩ na ũhoro wa financial kĩrĩa, ũhoro wa mbeca. Kuri aria makoragwo manyitĩrĩire ka mũnyitanagĩra nao hĩndĩ ĩrĩa mauga nĩ mũgũkorwo na kĩonanio ta gĩkĩ, mũrimũ no twende kũrora nĩ tana mũkoragwo mũnyitanĩire nĩgetha mũtigĩrĩre mũthenya ũyũ nĩ wagĩrĩra? Tugaga gũkũ tũkoragwo tũrĩ open, bata nĩ ũkorwo kĩrĩa ũroka kuonania nĩ kĩndũ legal. Koguo akorwo nĩ mũmera no nginya akorwo nĩ mbegũ no nginya ĩkorwo ĩthiĩte through the normal registration process, nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte nĩ thirikari ya Kenya. Akorwo nĩ ndawa no nginya ĩkorwo ĩ registered, akorwo nĩ ũroka gũkĩmĩendia. Koguo maũndũ mothe tweka gũkũ ithuĩ twĩ andũ a thirikari, koguo maũndũ mothe nĩ legal. No ningĩ akorwo nĩ cost ĩrĩa angĩ mainkaĩte, nawe ũingĩrĩre ho ũrute kanyamũ kanini. Nĩ tũraria ũhoro wa the young people na nĩ tũreta Generation Z kana tukameta Generation Alpha. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi na nĩ mendete ũrĩmi kũringana na rĩrĩa mĩaka ĩyo ũkoretwo ho? Nĩ wonaga andũ aya ethĩ magĩtĩkĩra gũka, na what is that, nĩkĩ kĩu gĩ gũkũ entertaining gĩgũtũma mũndũ ũcio mwĩthĩ ahote gũikara gũkũ na ahote gũkorwo akĩũka gũkorwo akĩendelea gũkorwo thĩinĩ wa mĩgũnda? Ingiuga tondũ nĩ njikarangĩte gũkũ, reke tuge andũ ethĩ nĩ maroya ũrĩmi seriously, na andũ arĩa maroka kũria ta gũkorwo tuge nĩ ta ũhoro wa yogurt production nĩ tũmathomithagia, na mũno makĩria na hĩndĩ ĩno ya mathomo maya ũkoraga andũ ethĩ mekuo mena mbuku na karamu na makoya notes, na tondũ tũrauga ciringi ĩkũingĩra mũhuko ndĩmenyekaga kũrĩa yauma, nĩ monete ũrĩmi wĩ mbia, wĩna mbia. Na ngwĩciria tondũ ndĩna maona nĩ ũthiũrũkĩte bũrũri ũyũ, nĩ ũrona andũ arĩa mararĩma seriously na makarĩma kĩbiacara nĩ andũ ethĩ, na tondũ nĩ athomu nĩ makũhota kuoya tekinoronjĩ na ihenya na kũhũthĩra tekinoronjĩ iria irĩ ho, na nĩ makũhota gũthiĩ na mbere. Na tũkauga nĩ tũramanyita ũgeni biũ, nĩ moke mathome na mahote kũ-partner with all the stakeholders na nginya na ithuĩ twĩ thirikari. Thank you. Ndeto njega na ciagĩrĩire cia ũrĩmi ta igwĩrĩkĩrĩria ũrĩa twatarĩrio wega. Gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩte makĩria mwa mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ yathi kũhinga mĩaka 20 o gĩthomo gĩthomagwo na ũguo ndũthiraga. Koguo rĩ, woka wathoma thikũ ĩyo ĩmwe kana thikũ icio igĩrĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩendelea gũka gũkũ Wambũgũ ATC ũgakorwo ũgĩthoma maingĩ megimaine na ũrĩmi. Rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũtaaramu ũngĩ o wa gũkũ mwena wa Wambũgũ ATC, tumenye atĩrĩrĩ, indo ici cirakũrio gũkũ na cigathakara ũũ rĩ, cithakaraga ũũ nĩkĩ? Na hihi we wanahanda ĩmbi mboga yaku ndĩrĩ yatihanda ũũ, wanahanda nyanya ĩkaga gũkorwo ĩhana, wanahanda mbembe ta ici ciĩ thutha wakwa cikaga gũkorwo cihana ũguo. Hihi nĩkĩ nĩ hatũteagĩra ikinya? Nĩ tũkũrĩrĩria kĩũria kĩu nĩgetha tũcokerio mau na mangĩ maingĩ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.